mbere ya mũcirithania Joseph Karanja igoti-inĩ rĩa Naivasha. Ekũĩrwo aya arĩa nĩ a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 19 na 25 mang'etheirwo nĩ thitango 4 arĩ hamwe na gũkorwo marĩ a memba a gĩkundi kĩa wĩkinaĩ mũgarũ na watho, wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, gũkorwo na mĩcinga matarĩ na marũa na ũtunyani wa kĩahinya. And the objections by the respondents herein and further response to the said objections by both the DCI in Naikuru and the State Council are noted and have been taken into account. Mwena wa thitango gĩtongorio nĩ abitha Benson Mutie ũrĩtie igoti rĩmahe ihinda rĩa thikũ 14 mahote gũtabania ũthuthuria makĩria ihoya rĩrĩa rĩtĩkĩrĩtio nĩ igoti. This would also avoid a situation whereby the DCIO would be forced to come back to court to seek an extension of the orders, which extension the police are entitled to do. Cira ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũgathikĩrĩrio tarĩki 5 mweri wa 11, nao ekũĩrwo magĩthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.